Tho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. The moment ndeto iria ira trend nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ndeto ciũkĩte thutha wa mbica cia mũhiki ũmwe ũrĩa ũrekĩrĩkana gũkorwo nĩ mũini wa nyĩmbo cia gũtwara andũ kũrĩa matu-inĩ. Mbica ciake cia nudes gũkorwo ikĩrekererio nĩ mũndũrũme ũmwe through blogger. Miririnko nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ica ikuhĩ nĩ erĩgĩte kwĩyumĩria na akahoya mũhera thutha wake gũkorwo akĩgwa moko-inĩ maya maratheremia mbica cia andũ marĩ njaga. Mbica marakorwo makiuga atĩ mamũkĩrĩte kuma kũrĩ ene mbica icio. Arĩa makorwo makiumbarania ndeto ici magĩtarĩria kana makĩgeria gwĩthereria mwena-inĩ wao marauga atĩ marakorwo makiumburania ahiki aya ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtheria mawaganu marĩa marathiĩ na mbere industry ya gospel makĩria gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Mũini ũyũ ũrerĩkana gũtũmĩra mũndũrũme mbica arerĩkana gũkorwo atũmire mbica ici kũrĩ mũndũrũme ũrĩa ũrauga akorirwo akĩmũtũmĩra ciringi makĩria wa nuthu mirioni thutha wake gũkorwo akĩamũkĩra mbica iria. No nĩ arathiĩ na mbere kwerethera akiuga atĩ gĩtũmi makĩria cia gũkorwo agĩtũma mbica icio nĩ tondũ mũhiki ũyũ wamũtũmĩire nudes nĩ athiaga na mbere na mwako wake. No akauga marũrũ make mokire rĩrĩa mũhiki akorirwo akĩmũblock thutha wa kwamũkĩra mbeca na agĩthiĩ na mbere na ndũgũ na mwanake ũngĩ, na nĩkĩo oka kũrekereria mbica ici. Nĩ ndeto cia mũhuhu irathiĩ na mbere gũtamba we ta kĩrĩrĩmbĩ kĩa mũtitũ, na nĩ ndeto tũtekĩrĩte mũkonde wega, koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ndeto makĩria. Thiĩ na mbere na gũsubscribe, tucamanie in our next video.